ikie wina maikuro ayure jamba Jesu murako utakahota kuikoro nithu ayure jamba Jesu murako utakahota kuikoro nithu wendani na thana uhoreri ciarathimirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu murako utakahota kuikoro nithu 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 Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tutigaine gukuhiriria gite-ini giaku giothingu na giotheru ona tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku Mwathani ndeiga moko-ini maku Ngai ngihoya kuhithwo na kurithio na kumenyererwo niwe ndahoya gutungatwo niwe Mwathani iguru ria maundu mothe ndahoya unjiguirire tha rucini ruru Ngai ni tondu we niwe unjui makiria ma uria ndiui na we niwe Ngai kigongona kia matu-ini uthurite na ukanyamura na ukanjitiriria maguta niwe ujaragira metha ino kiroko twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi nigetha twarie mugambo waku Ngai nie ndire indo ingihota kwikira utahotithitie ndire indo ingihota kuga Mwathani utandeithitie uria nguga no uria ngwaria no ndahoya kuhithwo muno niwe Ngai kigongona kia ma ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia na utagarurukaga ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo nigukania thino uhoi wa mihianano nigukania thino mawaganu ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we wahotithia Mwathani nigukena na nigukena muno nigwenyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira njiguirira tho ukihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa we wi Ngai uyuirwo ni tha wi Ngai uyuirwo ni utugi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno nindakwambararia muno na ndagutea na ndagukumia muthinjiri mwega
Nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengio ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Jire. Nindagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ nituciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ nituwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Indo citu cia noho Mwathani wanaciohora ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage uge no tauku no menyo no tauku wa maundu. Na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie. Twirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini. No turiuma thi ino no turikua tuthire. No kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio tweririria muno. Uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku. Tuteithie guikara turi athingu. Ithuĩ tandu no tugerie no turemwo. No kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na ni kiohoraga. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru. We uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Turirikane utureithie no tutungate. Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku. Ngikwira unjiguirire tha na Ngai wakwa Mwathani wakwa unyite guoko ariwe nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire. Ndeithia kuumiria ruru ruru Mwathani. Ndeithia kunyitirira ruru ruru. He roho wa umenyo na ugi nyitirire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kia mundu wothe akoragwo akiririria. Wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia. Wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo no tutikanae kuinamirira mihianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku. Ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu. Hotithia Ngai kigongona kia matu-ini nigetha wira waku rugame guku muhuro wa riua. We niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie na riri muthamaki ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no tauku na wendo wa kiugo giaku muno makiria nigetha hote guthomithia andu aku na nigetha hote kuongerera andu aku ugi na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno ona uria utarataukika ukahe roho wa ugurio nigetha ngamataurira na makamenya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We Ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe. Kiria giothe batarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu we Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranirie. Aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane. Miena yothe ina yumaga ruhuho. Ndetiganiria hariwe Mwathani. Itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira. Itikira tukuhuthagira ta kindu giaku Mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matu-ini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku. Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime.
ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngikwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe. Maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe makũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha no ũtugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha no ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage. Nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra,
nikio tutikoinamirira Ngai ungi tondu we niwe Ngai na twakunenehia ni tondu wa uthingu na utheru waku Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno uroturo ugacirite na uroturo nenehete muthamaki munene muthamaki wa thamaki muthinjiri wa thinjiri murutani wa arutani we muru wa Ngai uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai ni twakunenehia muno Jesu witu ni twakwambararia muno Jesu kigongona githeru ni twakwambararia muno we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we otari guoya na we otacenjagia no tagarurukaga ni twakwinyihiria muno tweiga moko-ini maku tugikwira ni thengio maundu-ini mothe tugikwira we niwe thayu na we niwe gikeno gitu we niwe hinya witu we niwe otorania witu twi hariwe muthinjiri wa thinjiri tugikwira ni thengio ni tondu wa guturuta kugerera roho-ini waku mutheru tumenye maundu maria tubatie ni kumenya nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia Jesu kigongona githeru tuiguirire tha ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithui ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko nikio watutigithukania na mitino ya barabara nikio watutigithukania na ikuo ciothe nikio watutigithukania na mirimu yothe nikio watutigithukania na mathina mothe we wi Ngai hamwe na ithui na we wi Ngai hinya witu twi hariwe muriithi mwega twi hariwe Jesu muru wa Ngai we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ndakunenehia muno ndagutugiria muno na gutire Ngai ungi tawe turathimire wira wa moko maitu turathimire utungata uyu Ngai tweiga hariwe twi we niwe Ngai witu reke kanitha waku ugie na hinya reke kanitha waku wongerereke nigetha tugaturania nawe Jesu Ngai kigongona kia matu-ini nitukuwe na nitukumenyete na tukamenya we niwe Ngai witu twi moko-ini maku mwathani Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku tukwinyihirie muno na tukwambararitie muno tugikwira wi mutheru wi mutheru wi mutheru tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu na we niwe utongoragia andu aria wendete tutongorie mahoya-ini ma rucini tutongorie mahoya-ini ma hwaini tutongorie tungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Swarikia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha Mathayo 11 ikuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe moira wa ma akire Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa mwathani ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira wa atomo
oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithuĩ twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaneria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hoi nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai tuigue uria Ngai atuhaririirie muthenya wa umuthi kiega gitu gia gatatu. Ngai ni uri hinya, Ngai ni uri uhoti, Ngai wi mwihokeku. Meciria maitu ni mathukaga na magathukio. Ngoro citu ni ithukaga na igathukio. Tugeciria uru, ngoro igathukio, tugatigithukanio na andu aria twendete muno. Na tondu witagwo Ngai, thondeka meciria maitu na ngoro citu. Ringi ni tugeragirio ruo-ini ni arata, ringi tukagerario ruo-ini ni andu aria twendete, ringi tukagerario ruo-ini ni andu aria twetanitio nao, meciria magathuka na ngoro igathuka. No ni tuthomete na ni tuiguite na ni twihariirie Ngai kigongona kia matu-ini gwika uria ugutiithagia. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe Ngai wa iguru, ndahoya kuririkanwo niwe. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, theria meciria mao ona ngoro ciao, theria mĩkĩre yao ya maundu. Na tondu witagwo mwene hinya na mwene uhoti, wigocithie ni tondu ni uri tha. Twi thiini wa kigongona-ini giaku Ngai thamaka. Thamaka tugithoma thiini wa kiugo giaku kuguririo 21. Tuhe roho wa ugi na umenyo nigetha thomithie kirindi giki uria roho waku ekwenda mutheru. Tukiambiriria abaniriria hamwe na ithuĩ, Jehova niwe twihokete. Wĩra ũyũ Ngai rekio gũteithie no kũgocithie. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen,
Amen. Kia Ngai na nĩ mwatinda mũmenyereirwo wega nĩ Jesu witũ. Ngai witũ aromũrathima. Ona nĩ ndatinda menyereirwo wega nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ ndatinda kũrĩa njatha-inĩ, onakorwo no gũkiumĩte hanini, na Ngai nĩ atinda amenyereire wega, na nĩ ngatho nĩ arĩa othe tũnyitanĩire nao kũrĩa njatha-inĩ, na nĩ ngatho no arĩa marĩ kuo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngugĩte ingĩrĩkia ndahota kũguthũkana hau, na ingĩigua ndanoga muona nĩ ndakoma mũtikamake, tondũ wĩra nĩ mũingĩ na nĩ kũrĩ maũndũ ngwendaga tũtige twabanga nĩ ũndũ wa Sunday, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene. Sunday nĩguo twĩna anointing service kĩgongona-inĩ gitũ kĩa njatha-inĩ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ tũkanyitanĩra hamwe na arĩa othe magoka. Ũguo nĩ ngwendaga kwĩbanga nĩgetha wĩra ũrutĩke. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ tũrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21. Nĩ twarĩtie ũhoro wa ngoro citũ, na ũhoro ũcio no ũgũcokeretwo mũno ona ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa megũkĩte a Gĩthũrai 44 kũrĩa njatha-inĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndũkanetigĩre tondũ guoya nĩ iherithia, na ndingĩenda andũ a Ngai makĩherithĩke. Ũndũ ũrĩa wĩho, nĩ twarĩtie ũhoro wa ngoro, nĩ twarĩtie ũhoro wa meciria, no mũthĩ ngwendaga twarie ũhoro wa rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ rũu rwaku. Na o ta ũrĩa twĩkĩte ngoro, o ta ũrĩa twĩkĩte meciria, nĩgetha tũthagathagĩke wega tũrĩ ahiki a Kristo, nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Twambaga kweheheria ũguo, tũkarehe rũrĩmĩ haha metha-inĩ. Na rũrĩmĩ nĩ rwarie, tondũ rũrĩmĩ rwananina na nĩ rwakaga. Rũrĩmĩ nĩ rwĩhĩtaga, no ndĩrenda kwaria ũhoro wa mwĩhĩtwa, tondũ ndwĩhĩtaga ũtekwaria na rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrona notification itiũkaga, nĩ tũkũrora nĩ tũronete kaũndũ kau, nĩ tũkũmenya nĩ atĩa, kũrĩ tũmathĩna tũingĩ. Kaunti ĩno nĩ ĩrathogathogetwo hanini, no tondũ twĩna producer ũngĩ gwĩtwo Jose nĩ ekũrora, nĩ egũthogothania athogothanie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ,
ni ngwendaga ureke njarie uhoro wa rurimi ruu rwaku na ruru rwakwa. He muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai akiuga rurimi ni ta gacinga kari na mwaki na nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. He hĩndĩ ĩmwe rũrĩmĩ rwahũthĩkire twĩ Zimmerman na rũkĩhũthĩka na mũtumia ũmwe thĩ ya kĩgongona. Na ngwĩraga nĩ harĩ na ihũa ithaka mũno rĩa Manĩmĩka, na nĩrĩendire kuma kĩgongona-inĩ nĩ tondũ nĩonire maũndũ marĩa kwendaga ndana achieve. Na ihũa rĩu nĩ rĩhandagĩrwo nyũngũ-inĩ kana rĩkĩhandagĩrwo kũndũ gũgĩtiganĩte, na nĩrĩatambĩte mũno nginya nĩimba makarĩoya makarĩtambia. Rĩathiĩte ploti ta 3 na andũ nĩmokaga kũria tũtambie kana tũrĩrenge. Rĩtambie ũrĩa mũkwenda. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya Saturday ũrĩa eciragia agĩkora tiguo, ũrĩa bangĩte agĩkora tiguo, tondũ mũndũ athiaga kanitha na mission yake. Akĩra andũ atĩrĩrĩ, niĩ ndaire ngĩrota, nĩ ndĩronirio hinya wa pastor ũyũ witũ wĩ haha ihũa-inĩ rĩrĩ, na nĩkĩo rĩigĩtwo mũrango-inĩ, na nĩ marĩa rĩ mĩrango-inĩ, ũkĩingĩra ũguo ndũkuma. Na andũ makĩũra mũno. Twatigirwo hau na John wakwa na Wairimu. Andũ makĩria ma 50 makiuma magĩthiĩ. Ũcio warĩ kanitha wa ndoima harĩa Bomb Blast. Tondũ Bomb Blast ndahunjagia ho every Wednesday. Tũgĩthiĩ ũguo tũkĩona andũ no maraingĩha, tukiutwara Loisabo harĩa Zimmerman, na tukiona nĩ twĩtũnganaga Wednesday na Saturday na andũ magokaga mũno. Tũgĩthiĩ ũguo tũkĩgarũraga igĩtiga gũtuĩka fellowship. Wĩra ũyũ nĩ ũrutĩtwo haraihu nĩ mwene guo, ũgĩgũkinyĩrĩra hau we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rũkĩhũthĩka rũkĩhurunja, na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga rũrĩmĩ nĩ rũhiũhaga gwĩtĩkio, no ngoro ndĩthuthuragia na meciria matieciragia ũguo rũrĩmĩ rwoigane atĩa. Tũgĩcoka oho na andũ a Ngai matigĩkuaga ngoro, tũgĩthiĩ na mbere, na twathiĩ na mbere no twagereire challenges nĩ nyingĩ. Rũrĩmĩ rũgĩcokanĩrĩria rũrũ rwitũ, na Ngai agĩtana, Ngai agĩta andũ ake. Nĩho ngwĩraga mokaga na matiribu. Bwana asifiwe sana. Tũgĩtuĩka ningĩ nĩ tũgũthama Zimmerman tũthiĩ Njatha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ andũ aingĩ, gũtiagĩte andũ 70, andũ 80.
makiuga o matirathama, makiuga o matigũthama matigũthiĩ njatha-inĩ, na nĩma nĩ ũratara kuma haha kwambata na kũrĩa Ngomongo. Hĩndĩ ĩyo ngĩmera tũthame nĩ twakĩte, ndiamerĩte ngĩaka, ndiamerĩte tũkĩgĩra mĩtĩ na gũkũ Kakuzi twĩna Reverend Lecho, twathire gwetha mĩtĩ nake na mbaũ. Bwana asifiwe sana. Reverend akĩnjũria rĩtũ gwĩka atĩ ngĩmatigana na andũ, tigana na andũ. Tukĩmera Sunday mũgoka tene tukamuonie kĩwanja harĩa tũrĩthomagĩra. Makiuga nĩ megũka no matirĩũkaga, o megũka mũthenya ũcio ũkorwo wĩ wa mũico. Magĩũka magĩkora kanitha nĩ moke, amwe magĩkena, arĩa angĩ makĩrakara, arĩa angĩ makiuga mũtina tũ engage, mũtina involve andũ. Ngĩmera atĩ inyuĩ tũrakĩire nĩ Ngai, mũndũ wa gũthiĩ nĩ athiĩ, na indo nĩ kĩambĩrĩria gĩa kĩgongona. Andũ makĩ rũrĩmĩ nĩ rũritũ. Ngai rĩrĩa arandeithia ũhoro wa maũndũ maya matatũ, nĩ arandeithia, nĩ ũhurunjĩte maciaro maku nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ, nĩ ũhurunjĩte ũtonga mũnene nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ. Ona niĩ njigue nawe ũigue. Nĩ gwĩciragia ũhoro wa mwĩhĩtwa ũrĩa mwĩhĩtaga na rũrĩmĩ. Mĩhĩtwa mĩingĩ twĩhĩtaga ariũ na arĩa ithe witũ tũtimĩhingagia, na mwĩhĩtwa nĩ mwĩhĩtwa, na wĩhĩtaga na rũrĩmĩ. Ũguo nĩ mĩcitũ cihũrĩtwo nĩ maheni, na tũhenagia tũkahenia nginya Ngai. Tũhenagia tũkahenia nginya ũrĩa watũmbire na rũrĩmĩ, na nĩkĩo kĩega gĩa gatatũ. Twambe tũthengie ũhoro-inĩ ũyũ wa kũgũririe 21. Ta wĩcirie ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ Jefitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũthomete ũhoro wa Jefitha mũno. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti, na nĩngenaga nĩ inyuĩ tondũ andũ aingĩ arĩa mahikĩte na ciana, tondũ nĩthomithĩtie mũno mũno ũhoro wa Jefitha, mokaga kũnjĩra na ũcio wakwa-rĩ nĩ ũrĩa watwĩrire nĩ Jefitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi, nĩkwendaga twĩcirie ũhoro wa mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtagĩra Ngai na ndũhingagia, mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtagĩra mũndũ na ndũhingagia, na wĩhĩtaga na rũrĩmĩ. Na rũrĩmĩ rũrũ nĩ rwehĩtire mwĩhĩtwa na ũkĩriganĩrwo, nĩ rwoigire nĩ rũgwĩka na ũkĩriganĩrwo, no igũrũ ũndũ ũrĩa woigire nĩ ũgwĩka nĩ wandĩkirwo, igũrũ rĩtiriganĩirwo. Ciĩranĩro iria wĩranĩire itiriganĩire, ciĩranĩro iria wĩranĩire itiriganĩire, na nĩ kĩga kĩmwe kĩa iria kĩragiria Ngai atuĩkanie thĩinĩ witũ. Gwitũ
guku gwitu ni kwari mundu wa purejaga mathiko-ini akapureji mohiki na ndarutaga riu na ni amenyeretwo na riu guka hau na kibiga kinene kibiga gia kumakia andu avudi menyani kigitumaga andu na mapurejaga na matirutaga pureji ciao ni mariga thauti kao nyandika 9,500 ati ithandũkũ nĩ mbeca cigana ucoke unyandike mucere uria ukario ciothe itigakire 14,000 na ndakaruta rurimi nĩ rũhũthĩkĩte nĩ ndai mũno na njĩra nditũ mũno na njĩra njarie mũno no tũtirataũkwo na Ngai angĩtĩkĩria no tũthiange hanini ũhoro wa rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgũkorwo thĩna-inĩ ũcio ũgeragĩra thĩinĩ waguo nĩ rũrĩmĩ. Ruo rũu ũgeragĩra thĩinĩ waruo nĩ rũrĩmĩ. Na nĩ tũkũgeria kũrũtarũra na njĩra cia mĩthemba yothe tuone thĩna wa rũrĩmĩ nĩkĩ. Andũ arĩa manakua nĩ tondũ wa kũnyũrũria Ngai nĩ rũrĩmĩ. Andũ arĩa manambarara nĩ tondũ wa gũtũgĩria Ngai nĩ rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩithuĩ Ngai no atũririkane tondũ nĩ twambararagia Ngai mahinda marĩ mothe. Tũtirĩ twagĩa na gĩikaro gĩa kũmoku Ngai. Na mũtikanetĩkĩre gũtinda itindo-inĩ icio. Ona bindi icio mũtikanetĩkĩre gũcithikĩrĩria. Ngai nĩ agũteithie. Rũrĩmĩ rwananyũrũria Ngai. Rũrĩmĩ rwanaruma Ngai. Rũrĩmĩ rwanathararia wĩra wa Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũragerera ruo-inĩ. Rũrĩmĩ rwanagĩa na mwĩhĩtwa na rũtihingie wa kũruta wĩra wa Ngai, mwĩhĩtwa wa kũruta wĩra wa Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũragerera thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ. Rũrĩmĩ nĩruo rũcinĩte kwanyu mũciĩ mwaki ũgakana. Rũrĩmĩ nĩruo rũcinĩte nyũmba yaku mwaki ũgakana. Ũguo rũrĩmĩ nĩ ũgwati. Ngai nĩ andeithie na agũteithie mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ tũthondeke ciugo cia nĩmĩ citũ. Na kũrĩa twanahĩtia Ngai ũgatũtuĩra tũtekũmenya tondũ nĩ twaririe ciugo nditũ Ngai ũtũrekere. Nĩ tũkũhera nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rũrũ. Rũrĩmĩ nĩ ũrona harĩa rũikĩtie bũrũri. Rũrĩmĩ nĩ mwana na rũrĩmĩ mwanake akĩruma mũtumia mũkũrũ. Mũtumia mũkũrũ akĩruma mwana. Mũthuri mũkũrũ akĩruma na mũirĩtu mũnyinyi. Tondũ wa rũrĩmĩ kwaga gĩtĩo. Rũrĩmĩ nĩ rũcinaga bũrũri ũgathira. Na nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tũreke tũigue hanini maandĩko ndanagũthomera thĩinĩ wa Atiri bũrũri 11 twambĩrĩrie harĩ ũguo laini ya 29. Mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Bwana asifiwe sana. Jefitha akĩona mbara nĩ yaritũha na nĩho mwanagĩa na kĩrĩro na Ngai no ũkahingĩrio nĩ Ngai. Ngai ũyũ agakũririkana no ũkaga kũhingia mwĩhĩtwa waku na Ngai. Nĩ andũ aigana manerĩra Ngai ciĩrĩro ta Jakubu. Ti Ngai ingĩkoimagara thiĩ na hũndũke nĩngagwakĩra kĩgongona, nĩngagwĩkĩra ũndũ fulani.
no ndukuhingia undu ucio. Tareke tuigue uhoro wa mundu tui muno ugwitwo Jefitha. Mwihitwo uria urite na Ngai ri, ciraniro iria wiranĩire Ngai ri, wĩrĩire Ngai ri ni uhingitie. Na ni ui Ngai ni guthaitha guthaithaga. Riha thirĩ wakwa, ruta wĩra wakwa, hingia mĩhĩtwa ĩno. Na nĩkĩo mũrũ wa ithe witũ Daudi ehĩtire thĩinĩ wa Thaburi 109 atĩ nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio ngahe rĩtwa rĩa Jehova, njoke hingĩrie Jehova mĩhĩtwa yake na ndĩmĩhingie andũ othe makĩonaga. Nĩ ũrabatara kũhingĩria Jehova mĩhĩtwa yake. Teke tũingĩre thĩinĩ wa Atiri bũrũri 11 kwambĩrĩria 29. Njenda tũthome kapati kanini tondũ nĩ rĩarie na no tũgĩthomete mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo roho wa Jehova ũgĩkora Jefitha. Wathikĩrĩria waigua nĩkĩ? Nũmenye mahinda maya matirĩrĩ bũrũri, roho wa Ngai nĩ gũkokaga party time. Ũhoro nĩguo watũire, no ũcio ũhoro nĩ atũire, na ũhoro warĩ Ngai, na tũragacuhĩrĩire mĩtĩ. Riri wonekaga irĩma-inĩ. Roho wa Jehova hĩndĩ ya gũka ĩgĩkinya. Na roho wa Jehova woka, ũgĩkora mũndũ ũgwĩtwo Jefitha ũkĩgĩa nake. Roho wa Ngai okaga ageka maũndũ merĩ thĩinĩ wa mũndũ. Maũndũ matatũ. Roho wa Ngai oka thĩinĩ waku, nĩ ũthiomaga. Roho wa Ngai oka thĩinĩ waku, nĩ ũrathaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ akũrutaga. Ũkĩgĩa na Jefitha, na wagĩa na Jefitha, agĩtĩkĩra gũtwaranwo nake nĩ roho wa Ngai. Agĩtĩkĩra kwĩnyihĩria roho wa Ngai. Agĩtĩkĩra gũthiĩ rũgendo atongoretio nĩ roho wa Ngai. Na rũgendo rũrũ mũrũ wa ithe witũ arathiĩ, ũririkane nĩ rũgendo rwa mbara. Ũririkane nĩ rũgendo rwa ruo. Ũririkane nĩ rũgendo rwa thĩna. Na Jefitha nĩ erĩte Ngai, ũngĩkandoranĩria kũrĩ ciana ici cia Amoni, kĩrĩa gĩkandũga na thome, nĩngakũrutĩra igongona. Ũthome Atiri bũrũri 11 yothe. Na nĩ tũthomete mũno ũhoro ũyũ. Na ũririkane Jefitha arĩ ũ. Na ũmenye aciarĩtwo nĩ mũmaraya, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Arĩ mwana wa mũmaraya. Aciarĩtwo nĩ Gileadi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aciarĩtwo nĩ mũmaraya Jefitha. Gũtira makanio ciarĩtwo na njĩra ĩrĩkũ. Roho wa Ngai akwamũra nĩ akwamũra. Nĩagĩte na mwĩhĩtwa. No menye kwĩ hĩndĩ athinĩkanĩtio nĩ ihĩĩ cia ithe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agathiĩ ageturanĩra na andũ arĩa monganagia mĩũkũ. Andũ arĩa monganagia mĩũkũ nĩ arĩkũ? Aya makua makonia, makongania plastic, reke tũmwĩte ta cũkũra. No athiĩ kũu cũkũra-inĩ Ngai no amũheire bĩba. Ngai no amũheire gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩa ihinda rĩa kumagara rĩakinyire, roho wa Ngai akĩgĩa igũrũ rĩake. Na nĩagĩte na mwĩhĩtwa akera Ngai, ingĩgathiĩ ũndoranĩrie kũrĩ ciana ici cia Amoni,
kiria gikandunga na thome ni ngakiruta gituike igongona. Mwihito uyu ni wikiraga ngoro ino yakwa kieha. Mwihito ni wikiraga ngoro ino yakwa ruo. Tondu andu aingi manehita me thina-ini no matihingagia mwihito ucio. Andu aingi manehita me ruo-ini no matihingagia mwihito ucio. Andu aingi manerira Ngai ciiraniro nene no maticihingagia. Na ingi ni macoka makagarura na iroto. Bwana asifiwe sana. Maundu maria nyonete ndi wabici ino ni maritu. Ngai itu ni mwihokeku. Mundu agatiga kunyitirira wira wa Ngai agakwa ni ndarota. Oni na rucio no tukerana Mwathani agoco. Ndarota nona. Na guka kunyitira wira wa Ngai no Ngai wa mwirite ndatumo guku ni Jehova Jire na Ngai ajariria na kiroto na kioneki ajira njuke nyitirire wira uyu wa Theophilus. Ngai agacoka kericoku. Ngai witu ti muria ng'uru. Ngai witu ti muria ng'uru. Ni ukerorera andu gakira no kaiganira. Tondu hari uri urenda ku bypass. Niti na thina nawe. Ruta wira uria wakurehire thi. Ni wira uria ndabandehire thi ndiraruta. Na niho kuona Jesu angurikirio ni mundu gwitwo Herode. Kimira thi wira ebu eyo. Go and tell that folks I'm here today and tomorrow. Gehujagia gerutaga daimono. Thi wira ebu icio. Na niwe tibo cietete Jesu Kristo. Etetwo ni tondu wa andu. Kirindi ndokite gukura boy. Mwathani arogoco. Roho wa Ngai ukigia na Jefitha. Maandiko maroiga atiriri. Thiini wa Tirifuri 11:29. Hindi iyo roho wa Jehova ugikora Jefitha ukigia nake. Nake akigwata rugendo agitwikaniria Gileadi na Manase. Agikinya Misipa itura ria Gileadi. Nake oima kuu Misipa ria Gileadi agithie gukora ciana cia Amoni. Bwana asifiwe sana. Nake Jefitha akihe Jehova uhoro na mwihitwa akiuga uu. Bwana asifiwe sana. Atiriri ungikorwo ni ukurekereria ciana cia Amoni ucineane moko-ini makwa nama o mari. Ni mwihitwa ungi tukwenda gwiciria. Nama o mari. Nigugatuika atiri ati hindi iria ngacoka na thayu nimwitagwo ciana cia Amoni. Kiria giothe gikandunga thome kiumite na gwakwa muciiri gigatuika kia Jehova na ningakiruta gituike ihaki ria njino. Mwathani Ngai witu arogocwo. Menyerera mwihitwa wa kanua. Uyu ni mundu wa Ngai ugwitwo Jefitha na niehita na niathie kururira iheci ithe kuri ruriri rwa Amoni. Tondu rwahatiriire iheci ya Jefitha muno nikietitwo nari njamba. Akigia mwihitwa na Ngai akimwira ciugo icio twathoma ati hindi iria ngacoka na thayu nyumite gwa ciana cia Amoni. Kiria giothe gikandunga thome kiumite na gwakwa muciiri gigatuika kia Jehova na ningakiruta gituike kia ihaki ria njino. Mwathani ni ndunyitwo indo ciakwa nyingi. Ungikajokeria indo ici ningacirutira gicunji gia 10. Ngai ungikadathima na ngari ningamirutira gicunji gia 10. Na ndu muigareke turutio cia Ngai tugaga reke iturutio kahora. No ikaida ni understandaga kai turute tunini.
noguo niguo kuri nongerikana na muthĩnjĩri Ngai uguo niguo igũrũ rĩandĩkaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tunyitwo mbeca nyingĩ na njĩra ya ũkora mũnene, tiga kũmaka. Ruta igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa indo iria tunyitwo, ũtigĩre Ngai. No rute igongona rĩruo. Jefitha akĩmenya nĩ ngũthiĩ kũrũĩrĩra ihĩĩ cia maitũ, nĩ ngũthiĩ kũrũĩrĩra ihĩĩ cia baba, no nĩ ngũgĩa na mwĩhĩtwa mwega na mũrũmu. Na mwĩhĩtwa ũrĩa ngũgĩa naguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩte naguo ta mbere ĩyo, atĩ nĩ ngakũrutĩra igongona Mwathani, no ngakũrutĩra igongona rĩa kĩrĩa gĩkandũnga na thome. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩkandũnga na thome nĩ rũrĩmĩ rũraria, nĩ kĩĩga gitũ gĩa gatatũ. Atĩ nake Jefitha akĩhe Jehova ũhoro na mwĩhĩtwa, akiuga ũũ: ũngĩkorwo nĩ ũkũrekereria ciana cia Amoni ũcineane moko-inĩ makwa o marĩ, nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngacoka na thayũ nyumĩte gwa ciana cia Amoni, kĩrĩa gĩothe gĩkandũnga thome kiumĩte na gwakwa mũciĩ-rĩ, gĩgatuĩka kĩa Jehova, na nĩ ngakĩruta gĩtuĩke ihaki rĩa njino. Mwathani arogocwo. Ngai no araigua. Ngai anathikĩrĩria mwĩhĩtwa waku agakũiguĩrĩra tha. Ngai anathikĩrĩria mwĩhĩtwa waku akaigua tha nyingĩ mũno. Thĩinĩ wa verse ya 32, Jefitha agĩgĩthiĩ harĩ ciana cia Amoni akahũrana mbara nacio, nake Jehova agĩcirekereria, agĩcineana moko-inĩ make. Jehova akĩrekereria ciana ici cia Amoni, agĩcineana moko-inĩ ma mwana ũyũ wa mũmaraya. Ciana iria inyararagwo, ciana iria ihũthagio, ciana cia single mothers, ciana cia single fathers. Ngai nĩ agũteithia rũciaro rwanyu. Nĩnjuona anake manero mũtikanahikie mwana wa single mother. Ndũkanahikĩre mwanake wa single mother. Nĩnjũĩ mwana nyũrũrio. Ciana cianyu ciana nyũrũrio. Mũgĩtagwo marĩtwa ta maya mandĩkĩtwo haha ma mũndũ ũgwĩtwo Jefitha. Ũcio nĩ mũirĩtu areretwo nĩ nyina, nĩ mũirĩtu mũmaraya, nĩ mũirĩtu mũtũrĩku. Ũcio mwanake areretwo nĩ nyina, maikaraga na nyina, ndarĩ meciria ma ũndũrũme. Nyina arĩ mũmaraya. Ndũkahikio nĩ mwanake ũcio. Ciana cianyu cianetwo marĩtwa maritũ, single mothers. Ciana cianyu cianetwo marĩtwa methithi, single mothers. Mwanathinĩkanio nginya maruga-inĩ, tondũ mũkoragwo mũikarĩte tekũĩrwo. Kũndũ kũingĩ ona mwana agagũtũgĩrio makanitha-inĩ, tondũ mũikaraga tekũĩrwo. Wĩthire kũmathia Ngai, no nĩ kũrĩ angĩ marona twathire kũmathia pastor wao, nĩ kũrĩ angĩ marona twathire kũmathia archbishop wao. Ingĩona ndũgamĩte na single mother, ũcio me ndũgũ. Ingĩona ndũgamĩte na mũirĩtu ũtarĩ mũhiku, ũcio me ndũgũ. Andũ nĩ moime wana-inĩ na ũrimũ-inĩ. Ngai nĩ egũteithia rũciaro rũrũ rwa Jefitha, tondũ nĩ Ngai. Nacio mũnyũrũragia, nacio mũmenaga, matithĩirwo nĩ Ngai. Mokĩte nyũmba-inĩ ya Ngai ĩrĩa Ana wa Panueli aingĩrire akuithia mũthuri. Tondũ Ana wa Panueli atuĩkĩire mũtumia wa ndigwa kĩgongona-inĩ, tondũ maikarire na mũthuri wa mĩaka 7 nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga.
no akĩamũrĩra Ngai akĩona reke thiĩ gatũre nyũmba-inĩ ya Ngai, akĩamua kwaga kũhika rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ matuaga matua mega na marumu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aikarire ta reke ngwĩre, mũtikona ta ingĩre kanitha ũguo tuĩkĩte mũnabii. Nĩ harĩ process. Ũngĩthoma rũgano rwega rwa Hana wa Panueli, nĩ gũkindĩria ũngĩkindĩria. No nĩkĩ gĩtũmaga tũtuĩre atumia aya ciira? Tondũ twĩna meciria mathũku. Na andũ aingĩ matuagĩra andũ ciira nĩ kĩndũ gĩtagwo insecurity. Ũrona mũthuri waku ahana kũhurio, ũrona mũtumia waku ahana gũthio nake nĩ mũndũ o wothe. Na insecurity nĩ momoraga mũciĩ. Tondũ rĩrĩa wagĩa na meciria mathũku na ngoro thũku, wambagĩria kũbehave ũndũ funny. Niĩ ndirĩ cingo mathaa ngathinĩkania kana mũtumia wa ndigwa. Ndirĩ mũndũrũme ngathinĩkania akuithĩtie mũtumia wa ndigwa. Ndirĩ mwana ngathinĩkania. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathinĩkanie ngoro ici nĩgetha gũtikae kwario. Ariai mũnoge, sidani yenu. Alafu ndũngĩaria 24 hours. Tau ndaria igĩkinya thaa thita niĩ ndathiĩ gũkoma. Ngoro ici cia cingo mathaa cianathinĩkanio. Ngoro ici cia atumia ndigwa cianathinĩkanio. Ona managa kwĩhokerwo gũthiĩ thabarĩ cia kanitha. We ndũgũthiĩ we tigwo kanitha ũgĩthambia. Tondũ wĩ mwĩkũĩrwo ndũkanamake. Ndũkanamake nĩ marĩtwa marĩa maritũ wĩtĩtwo. Ngoro yaku nĩ theru. Ndũkanamake nĩ maũndũ marĩa wĩrĩtwo. Arĩa makwĩraga nĩ wĩra matarĩ wa kũruta na nĩ wa kĩĩgu. Na nĩ kuuga wĩ njamba wetwo nĩ maragwĩtigĩra. Ũguo batiĩ kwĩihũria na ũkĩrĩ ũgoce Ngai mũno. Hallelujah. Jefitha akĩaria ũhoro na mwĩhĩtwa roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩake. Mwana wa mũmaraya. Mwana wa mũtumia ũtangĩheka gĩtĩo. Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ. Hallelujah. No Ngai akĩenda kuonania nake nĩ ahonokanagia. Na nĩ Ngai. Ngai akĩenda kuonania nake nĩ amũranaga. Na Ngai amũraga kĩndũ kĩũru gĩgatuĩka kĩega. Nĩkĩo Jefitha aramũrũya mũmaraya. Gũtirĩ handũ Ngai atangĩruta mbeũ yake ya kũmũgoca. Gũtirĩ handũ Ngai atangĩruta mbeũ yake ya kũmwambararia. Na andũ arĩa me maitho ma kuona mehia ma andũ, maitho-inĩ mao makoragwo makuĩte mĩgogo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogũteithia mũtumia ũyũ. Ngai aroiguĩrĩra rũciaro rwaku tha. Na angĩkorwo wanathinĩkanio handũ hothe, ndũgakue ngoro ũkĩra wĩribaribe. We wĩ njamba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtumia ũmwe waherithĩirio mwana mũno nĩ principal ũmwe thukuru imwe cia gũkũ Kiambu, tondũ nĩ single mother. Principal akĩmũria ndũrĩ mũthuri na no ũretĩĩa na nĩ ũrenda gũteithĩria mwana. Akĩhũrĩra thimũ akĩrĩraga mũno. Akĩmũria nĩ wathitanga kwĩ principal, kwĩ pastor wanyu. Ngĩmwĩra torĩa Ngai atũraga muoyo, ndagĩra wabici ĩyo yaku kĩene na gĩtĩo. Ndagĩra wabici ĩyo yaku kĩene na gĩtĩo. Tondũ ndũrĩ hau ũnyarire atumia aya. Ndũrĩ hau ũherithia atumia ndigwa na single mothers. Niĩ ndamakire mũno. Wĩtigĩre Ngai. Ndaninire tamu ĩyo kũu. Atafutĩtwo na corruption.
Ngai nĩ Ngai. Tiga gwĩtigĩra wĩ njamba. Tiga gwĩtigĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya 32, Jefitha agĩgĩthiĩ harĩ ciana cia Amoni akahũrana mbara nacio, nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ make. Ngai nĩekũrũĩrĩra ciana ici cia single mother. Ngai nĩekũrũĩrĩra ciana ici cia atumia a ndigwa, na Ngai nĩekũneana thũ cianyu moko-inĩ manyu. Aingĩ anyu mũingatirwo mũciĩ thoguo akua nĩ your brothers. Your brothers itiega. Ina tani ndingĩhoka nginya mũndũ tũciaranĩirwo nake na mũciĩ wakwa nĩ kũrĩ ũrĩa nyonete. Bwana asifiwe sana. Na nĩguo ndingĩmehoka. Siwezi. Na ndĩhoka na itarĩ ho nĩ matigane na mũciĩ wakwa. Na maikarĩra kũu kwa Nding'ũri nĩ ndamatigĩire ithaka kwa Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Ici ciakwa nĩ matige kũrũĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 33 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake agĩkĩhũra andũ matũũra mao 20 amarutĩtie Aroeri o nginya Minithu o nginya Abeli-Keramimu, nake agĩkĩmoraga aingĩ mũno. Ũguo nĩguo ciana cia Amoni ciahotirwo nĩ ciana cia Isiraeli. Reke twambe tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana ũyũ wa mũmaraya tondũ nĩguo ngũmwĩta na ndigũtiga kũmwĩta ũguo. Akĩrĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Atiriri bũrũri 11 atĩrĩrĩ, Jefitha Mũgileadi arĩ njamba ĩrĩ hinya na nyina arĩ mũmaraya kururĩra. Nake Jefitha ũcio aciarĩtwo nĩ Gileadi. Ningĩ mũtumia wa Gileadi nĩ amũciarĩire ihĩĩ ingĩ. Na reke ngwĩre, ndũkanahike na mwana na nĩ ndagũkanirie mũtumia Theophilus. Ũtuĩke atĩ ũrenda kwambararia mũndũrũme ũcio mwana waku mũhatĩrĩrie. Ũcio nĩ ũrimũ. Rũĩrĩra mwana waku, rũĩrĩra Jefitha waku. Na wona akĩmũgũtha ũkagoromoka. Haleluya. Ndũkae kũheo rough portion ũriganĩrwo nĩ gũtetera rũciaro rwaku nĩ Jefitha waku. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo nĩguo ciana cia Amoni ciahotirwo nĩ ciana cia Isiraeli, tondũ nĩ cianengeranĩrwo moko-inĩ ma mwana ũyũ wa mũmaraya ũgwĩtwo Jefitha. No rũrĩmĩ-inĩ rwa Jefitha nĩ rwaiyũrĩte ũtugi wa Ngai. Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩa Jefitha. Akĩgĩa na mwĩhĩtwa, na mwĩhĩtwa ũcio kĩamũkĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki no gĩkonfirmwo. Mwĩhĩtwa ũrĩa wanehĩta mbere ya Ngai nĩ mũkonfirme, tondũ Ngai nĩ arenda gũtwarana nawe. Hingia mwĩhĩtwa ũcio nĩgetha Ngai akũrathimĩre rũciaro rwaku, nĩgetha Ngai akũrathimĩre mwanake waku, akũrathimĩre mũirĩtu waku, na akũrathimĩre wĩra wa moko maku, na kwĩhokere maũndũ manene ta marĩa ehokeire mũrũ ithe witũ gwĩtwo Jefitha nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa. Rũrĩmĩ rwaku kwaya gũkorwo nĩruo rũkuohete nĩ tondũ wa maũndũ wanaria na nĩ maũndũ tahingagia. Rũrĩmĩ rwaku rwaya gũkorwo nĩruo rũnyitĩte ũtonga waku mũnene tondũ wa maũndũ woigire ũkĩoha na mĩario. Nĩ tũkwĩrigicũra mĩario-inĩ twanaria na nĩmĩ citũ ĩtaragocithia Ngai, na Ngai atũrekere. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkwĩrigicũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rũrĩmĩ rwaku rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya rwarĩtie mararakaria Ngai? Nĩ maũndũ marĩkũ rugĩte mararakaria Ngai wa igũrũ? Ngai witũ arokũhe thayũ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Ngai arokũhotanĩra rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩ ciana cigana wanathinĩkania na rũrĩmĩ? Ithuĩ he mami witũ ũmwe, wana kũrĩa kwa mami witũ, kana nĩ tata, aitaga kamũcere hau rũgiri-inĩ nĩgetha ciana cia mũthuri wa ndigwa ithiĩ ikarogote. Harĩ ũngĩ nake mariganĩtie, na no tũramona andũ ake makĩrĩma kũrĩa ngurumo-inĩ rĩ, na inyuĩ mwĩ haha mũhana mũhure, mwĩhurĩirwo mũhu nĩ ng'aragu rĩ. Andũ inyuĩ mũtiumĩra kĩanda kĩu mwambe mũke mũrĩe mũcere kamũira cabaci cia nyama ihĩte. Aciĩrĩgĩtie hau. Ũngĩ nake rĩ, agĩtonga mũno. Nyũmba teno Ngai andathimĩte nayo rĩ, teno yarakaririe andũ kũmarakaria, na nĩmũkũrakaranga tondũ no ĩno mũĩ rĩ. Akarũgama ndirica-inĩ akĩrĩ handũ a wĩra, atĩ mũrĩ aigana harĩa ndirica-inĩ? Tũrĩ 10 baba witũ. Rũrĩmĩ nĩ mbia cigana? Na ti kũrĩa mararemwo nĩ gũikũrũka thĩ gũthiĩ kwaria na workers. Nĩ 6,000 oyai. Ahũthagĩra kiugo gĩkĩ, no reke ndĩkĩhũthĩre ndirĩ na thĩna. Oyai athĩni aya, rogotai ta ngui. Ũyũ Ngai ndanĩroragio. Ciake cia hurunjũkire ũguo ahurunjagĩra, na mbĩrĩra yake ĩkĩenjwo nĩ ngui mũno. We menyerera rũrĩmĩ. Oyai athĩni aya, gũtũra ndĩmũteithagia nginya rĩ? Mbeca icio ikahurunjũka. Rĩu rĩ, magagĩciũngania, ũkamenya andũ 10 magakĩgayana, to matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩgĩka. Twagũtigĩra Ngai, hau ũrĩ nĩ ũrĩcuka. Ma nĩguo mamwĩraga. Ndatuirwo nginya nĩ ihĩ ciake. Kũrĩ andũ atũrĩku Kenya, na ũhoe rũgano rwa andũ ngũhe. Arũgamaga ndirica-inĩ, na ndakwĩra nyũmba yake nĩ ndaihu. O teno Ngai andathimĩte nayo yarakaririe andũ makĩũra kanitha. Ngai akĩhingũra mĩrango ĩngĩ mĩingĩ. Akarũgama ndirica-inĩ, tondũ andũ mendaga kũhunjĩrio nĩ athĩni. Niĩ ngũhunjia Ngai ndĩ billionaire. Nĩ ũrona haha? Na ndikũiya kĩndũ kĩa mũndũ. Atĩ mũkwendaga mbeca cigana? Rũrũ nĩ rũrĩmĩ. Na ndĩrakũhe ũndũ ũrĩa wĩho, na ũrie cũcũ wanyu rũgano rũu. Nĩegũkwĩra ũrĩa etagwo mũthuri ũcio. Tuma 10 koroga-inĩ. Mũkwendaga mbeca cigana? 10,000. Kĩoyai athĩni aya, ndoiga mũkũrĩra thĩ ta ngui ciakwa. Ũira wa ma. Nĩ tuoya baba witũ, Ngai agũteithie.
mwihĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Ngai ũhingie. Menyerera mwihĩtwa wanehĩta wĩ kĩgongona-inĩ. Na tareke ngwĩre tiga ũguo mũrageria kũbreaki mwihĩtwa. Ũrĩa wakwĩhĩtithirie no aũkanje. Ngũgũthomera maandĩko. Nawe ndũngĩhota kũũkanja. Kĩrumi ũrumĩtwo nĩ nyũkwa rĩ, ũngĩgĩthengia atĩa nyũkwa atakũrathimĩte? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrumi ũrumĩtwo nĩ thoguo rĩ, ũngĩkĩũrĩra atĩa? Atoigũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Jefitha, roho wa Ngai akĩgĩa igũrũ rĩake. Akĩaranĩria na Ngai. Akĩgĩa na mwĩhĩtwa mbere ya Ngai. Na mwĩhĩtwa ũyũ nĩ mwĩhĩtwa watuĩkire wa ruo ũtũũro-inĩ wake. No nĩ ahingĩirie Jehova Ngai mwĩhĩtwa wake. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 34. Ũmenyagĩrĩre mũno rũrĩmĩ ũkĩhĩta ũndũ kana ũkiuga ũndũ. Nake Jefitha agĩgĩthiĩ agĩkinya Misipa gwake mũciĩ, na atĩrĩrĩ mwarĩ akiumagara athiĩ akamũtũnge. Mwarĩ mũirĩtu wake agĩthiĩ akĩhũraga ihembe cia kũinio, ona akĩinaga. Nake mũirĩtu ũcio arĩ wa mũmwe, ithe ndarĩ na ũngĩ wa kahĩĩ kana wa kairĩtu tiga ũcio wiki. Rĩrĩa mũirĩtu wa Jefitha onire ithe ndanakuĩra mbara-inĩ, akĩoya kĩhembe, Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma. Baba witũ ndanakua, Ngai ndagũtĩa amũkĩrogoci. Rwĩmbo rũgĩthĩrĩrĩkio. Bwana asifiwe sana. Rwĩmbo rũkĩinwo nĩ mwarĩ wa Jefitha, agĩtũnga ithei. Hĩndĩ ĩyo nyau ciĩciaga, ngui nĩ hingĩre, mbũri ciĩ rũru, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩroneka njeo. Ng'ombe ciĩna kũu gĩthaka ikĩrĩa ciumĩre ciũke ikamwo. Ona gũtirĩ nginya na ndungata ona ĩmwe yakwa Jefitha yarĩ njeo. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ warĩ njeo. Gũtirĩ ngui yonekaga njeo. Gũtirĩ nyau cionekaga, nginya mbata mũcinga ciarĩ kĩaga. Haiya. Mwĩhĩtwa wĩ hinya waguo nĩ ũgũikagia kĩgeranio-inĩ. Na andũ aingĩ nĩ magũaga kĩgeranio kĩa mwĩhĩtwa wa rũrĩmĩ. Hingiai mĩhĩtwa ĩrĩa mwĩhĩtĩire Jehova Ngai. Hingiai mĩhĩtwa ĩrĩa mwĩhĩtĩire Mũrungu mwene ũhoti. Ngai nĩ egũtwarana hamwe na inyuĩ. Rũrĩmĩ rwĩna maũndũ rwarĩtie mataragwacithia Ngai. Rũrĩmĩ rwĩna maũndũ mehĩtĩte mataratĩithia Ngai na mũtahingĩtie. Ũguo mathaga ma maathani marĩa ma Ngai 10 tũtirakuorify nĩgetha tũingĩre ikenero nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ tu. Mũirĩtu nake nĩ ekĩra rwĩmbo igũrũ tondũ na baba wao nĩ acoka, na ngwĩciria tamũrugĩire kanyamũ kega. Agĩcoka gwake Misipa atũngirwo nĩ mwarĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra mũirĩtu ũyũ hatiarĩ ũngĩ mbere kana thutha, hatiarĩ mwanake ũngĩ mbere kana thutha, ona nginya ndungata kũu gũtiarĩ, ciarĩ rũru ciothe, nĩguo ndĩciragia. Ndakwĩra nginya ona tũnyoni kanyoni kanja karĩa gaceraga njago tũtiarĩ kuo.
ai kwari gutheru kwa Jefitha ngiona ndutura iria ciukaga muthenya kuria mwere ndio ciari hunu utikindu kirenda gukua. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hey, ona meidi ciakwa Jefitha itiarĩ kuo, ona house boy matiarĩ kuo, ona saba boy matiarĩ kuo, ona receptionist matiarĩ kuo tondu akĩrĩ mũndũ mũnene no nginya akohe na mũthigari wa gate-inĩ matiarĩ kuo, receptionist matiarĩ kuo, secretary matiarĩ kuo. Ameni, haleluya. Tondu mwihitwa wihitĩire Ngai na rũrĩmĩ rwaku, ũngĩ-confirm igũrũ ũgũikagia kĩgeranio-inĩ. Mwihitwa ũngĩ-confirm gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũkonfirmagwo arĩ kĩgerio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkonfirmwo matu-inĩ ũguo ti mwihitwa waku nĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgũikagia kĩgeranio-inĩ tondu Ngai nĩ ahingagia ũndũ ũrĩa ũmwĩrĩire narua mũno. Tarĩu ithuĩ nĩ twĩrĩire Ngai atĩ Ngai mũgũnda ũrĩa ũkahe mbere wa Nairobi nĩguo tũkaũruta wĩ first fruit na nĩguo tũgaka kĩgongona. Ngai okire Ngai agĩtũhe njatha-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ twambĩtie kũbanga kana tũgaye ũguo twake kanyũmba kanini ga gũikara haha. Warora kũndũ kuma waigua nĩ kanitha therie gwakwo ũkonaga gatarĩ hathara, no tondũ nĩ mwĩhĩtwa wa maciaro ma mbere ũmũthĩ ũyũ nĩkuo wĩtaga Mother Church. Na nĩrakĩona Mother Church ũrĩa gwĩkĩire tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai na kĩa mwĩhĩtwa. Na ruo na kĩeha na maithori we ndikwenda kwaria ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Harĩa rĩ ekũgereirio ruo-inĩ nĩ ihĩĩ cia ithe, na nyina rĩ nĩ etirwo mũmaraya. Roho wa Ngai atwarana nake athiĩ ahotana tondũ wa mwĩhĩtwa. Roho wa Ngai atwarana nake ndanatihio handũ. Jefitha ũyũ Ngai aneana ciana cia Amoni moko-inĩ ma Isiraeli kũgerera harĩ mbara ĩrĩa Jefitha arũire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkanyarare mwanake ũcio waku kana mũirĩtu ũcio waku. Kĩrĩa ũtegwĩka nĩ kũmũtũrĩkia ũtekũmũtũrĩkia. Kama ni mwanaume wacha akae kama mwanaume. Uko ni mutumia reke ikare ta mutumia. Ti mwana wĩna mĩaka 23 hau acoka gũka gũkũria hau gũkũria kĩ. Ona John ndatorakoragwo gũkũ. Wacha akae na huko kama wanaume. Na rĩngĩ nĩ ahũraga thimũ. Akaja dadisi na ya mboga. Hii mboga ni pesa ngapi? Na ndahenanagia ni 100. Kama leo hautakula ya 100 nitakuwekea 60. Agekĩrĩrwo 60. Iwa karibu icio na gũthi kũrĩha atĩa.
na ti kumumena nĩ training na nĩ koragwo ĩ nditũ nĩ ũndũ wa ũndũrũme wa rũciũ. Ti kũpampu mwana na mbeca atindage hau atĩ mũndũ ũrĩa arona mũthaka hakuhĩ nake nĩ nyina mũndũ ũrĩa arona mũthaka nake nĩ mũriũ. We mtoe nje. Waganu ũngĩakĩrĩ inyuĩ mũrarera. Bwana asifiwe sana. Waganu ũngĩ nĩ inyuĩ mũrarera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke ngũcokere thaini ya 34. Nake Jefitha agĩthiĩ agĩkinya Misipa. No, ngwenda gũcokera 33 nyitithana 34. Nake agĩkĩhũra andũ a matũũra mao 20 amarutĩtie Aroeri o nginya Minithu ona nginya Abeli Keramimu. Nake agĩkĩmoraga aingĩ mũno. Ũguo nĩguo ciana cia Amoni ciahotirwo nĩ ciana cia Isiraeli. Kathikĩrĩria ũigue. Nake Jefitha agĩthiĩ agĩkinya Misipa gwake mũciĩ. Na atĩrĩrĩ, mwarĩ akiumagara athiĩ akamũtũnge. Agĩthiĩ akĩhũraga ihembe cia kũinio ona akĩinaga. Nake mũirĩtu ũcio arĩ wa mũmwe. Ithe ndarĩ na ũngĩ wa kahĩĩ kana wa kairĩtu tiga o ũcio wiki. Reke tũnyitithanie na 35. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa amuonire agĩtehũranga nguo ciake, akiuga atĩrĩ, Eiya mwarĩ wakwa, ũgũtũma njigue o ta ndĩ mũrũnde thĩ, ona ũrĩ wa thiritũ ya arĩa manyariraga. Bwana asifiwe sana. Nĩgũkorwo nĩndumũrĩire. Nĩwaigua? Nĩndumũrĩire Jehova kanua gakwa ngamwarĩria na ndingĩhota kwĩricũkwo. Ngai ameni. Andũ aingĩ twĩricũkagwo nĩ kũruta indo cia Ngai twatonga. Ũyũ nĩ mwana, we nĩ Ngai werĩire mbeca no ndũrutaga. Fedha na thahabu, mbeca cia maratathi na cia makoini. Ũyũ nĩ mwana wa mũndũ wa mũmwe. Na nĩ arera Ngai ndingĩricũkwo. We werĩire Ngai mũgũnda ndwamũheire, nĩ wericũkirwo. We werĩire Ngai mbeca gĩcunjĩ gĩa 10 ndwarutire, nĩ wericũkirwo ona nĩ wariganĩirwo. Werĩte Ngai nĩ ũkaruta igongona angĩgakũhotanĩra thĩna ũrĩa wĩnaguo, nĩ wariganĩirwo. Na icio nĩ mbeca nĩ waremirwo nĩ kũruta. Ũyũ nĩ mwarĩ onake nĩanjia kũmũnyarira meciria na mũtaranĩria na thiritũ ya arĩa mamũnyariraga. Bwana asifiwe sana. We mbeca icio werĩire Ngai ndũrutaga na rũrĩmĩ rwaku. Mwĩhĩtwa ũcio wehĩtĩire Ngai ndũũhingagia. Rũrĩmĩ rwaku maũndũ marĩa marwaragia nĩ makũnũha, nĩ makũnina. Rũrĩmĩ rwaragio maũndũ ma kũnina, kũũraga, gũthengia, kũgũithia kanitha, gũthũkia wĩra wa Ngai. Rũrĩmĩ nĩkĩo Ngai arakuona na rũrĩmĩ rwaku ndũhingĩtie mĩhĩtwa yake, na nĩ warĩtie maũndũ maingĩ na ndwĩkĩte. Na ũhoro wa Ngai tugaga malipo ni pole pole, lakini yetu unalipa cash. Mambo yako unalipanga cash. Ngai arogũteithia. Hingĩria Jehova mĩhĩtwa yake ĩrĩa wĩhĩtĩte na rũrĩmĩ rwaku, tondũ nĩwe wehĩtire. Mũthuri ũyũ rĩrĩa onire nĩ mwarĩ wa mũtũnga,
aiguire ruo rwa thiini ati ndaigua ta ndĩrĩ o mũrũnde thĩ kuona nĩ mũirĩtu ũrĩa wakwa wathagana ndaigua ta ndĩrĩ o mũrũnde thĩ kuona nĩ mwana ũrĩa wakwa wandũnga na thome ndaigua ta ndĩrĩ o mũrũnde thĩ. Bwana asifiwe sana. Kuona ũrĩa wandũnga nĩ mũirĩtu wakwa ariũ na ithe witũ ũyũ nĩ mwana no ithe nĩoiga ndingĩhota kugũkũ ũrĩa njĩrĩire Jehova ndingĩhota kwaga kwaria na ndingĩhota kwaga gwĩka ũrĩa njĩrĩire Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩ maita maigana wanarĩa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ maita maigana wanarĩa maciaro ma mbere nĩ maita maigana wanarĩa first fruit nĩ maita maigana wanerĩra Ngai kĩndũ na ndũrutaga no ũyũ amwĩrĩte kĩrĩa gĩkandũnga na thome agĩtũngwo nĩ mwarĩ ana nĩ raiti ya kwĩricwo kũigia atĩ na niĩ Ngai ndigwĩciragia nĩ mwana wakwa ndericũkirwo tondũ wa mwĩhĩtwa ndericũkirwo tondũ wa mwĩhĩtwa atĩ ndingĩhota kwĩricũkwo na gũikinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa amuonire agĩtehũranga nguo ciake cio thamaki agĩtehũranga nguo ciake. Bwana asifiwe sana. Akiuga atĩrĩ ĩiya mwarĩ wakwa ũgũtũma njigue ta ndĩ mũrũnde thĩ ona ũrĩ wa thiritũ ya arĩa manyariraga nĩ gũkorwo nĩ ndumũrĩire Jehova kanua gakwa ngamwarĩria na ndingĩhota kwĩricũkwo ndingĩhota kwĩricũkwo mũirĩtu wakwa. Bwana asifiwe sana. Ndingĩhota kwĩricũkwo kũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona rĩrĩ ndingĩhota kwĩricũkwo kwaga gwĩka ũrĩa nderĩire Jehova na rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ndingĩaga gwĩka ũrĩa nderĩire Ngai. Rũrĩmĩ rũrũ rwaku rwanarumana rũiyũrĩte irumi na nĩ ũroiga ndathima Mwathani na irumi icio ndũrĩ woya kĩmwe gwa kĩmwe gagĩthengia. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rũrũ rwaku rwanacambania kĩrĩa kĩragiria kĩrathimo gĩaku kĩrekererio nĩ njambanio to ciyũrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwaku rũiyũrĩte ndeto cia gũcambania ndeto cia kũnyũrũria na nĩ ũrenda ũhumbwo mahũa marĩa twetire maathani 10 ma Ngai nĩgetha ũingĩre igũrũ rĩerũ. Rũrĩmĩ rũrũ rwaku rũihũrĩte rũthũũro Ngai nĩ agũteithie we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrona rũrĩmĩ-inĩ rwaku nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũhĩtithagia na rũrĩmĩ kanua na nĩmenyaga haha ngamenya ũcio nĩ mũndũ wa kanua ũcio nĩ mũndũ wa kanua ũcio nĩ mũndũ wa kanua. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ mũndũ wa irumi ũcio nĩ mũndũ wa irumi ũcio nĩ mũndũ wa irumi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha nĩwe ũĩ kĩrĩa rũrĩmĩ rwaku rũkuĩte. Mũini wa rũmbo ateithirio nĩ Ngai rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Andũ aingĩ mageragio na rũrĩmĩ makagwa na rũrĩmĩ. Andũ aingĩ mategagwo na uge wa kanua kao.
Ngai tuthererie rurimi ruru twaritie maundu maingi muno me magigi twikite maundu maingi muno mataraguteithia na matarakugocithia twikite maundu maingi muno Ngai matari raini-ini yaku Ngai tuteithie twikite maundu maingi muno tukaria maundu maingi muno ma gutuma wira waku utebebe mundu uria uhotaga kuoha rurimi rwake na meciria mauthingu nona rurimi meciria na ngoro ni murathime ona waria ndukarie maundu maritu ona waria ndukarie maundu mairumi mundu uria uhotaga kuoha rurimi rwake na meciria mauthingu ni murathime ni uyu rito wa njuku iria wina cio rurimi-ini rwaku ni uyu rito wa miario iria winayo rurimi-ini rwaku unajua wewe ndio utarekebisha peke yako niwe uyu rito wa meciria mathuku maria ukoragwo namo niwe ui mathugunda ma ngoro maria ukoragwo namo irema iria ciĩ thĩinĩ wa ngoro yaku niwe uciũĩ na nikĩo tũraria ũhoro wa ciĩga icio ithatũ ngoro meciria na rũrĩmĩ icio nĩcio irakarĩtie Ngai witũ nĩcio ciguithĩtie ngoro ya Ngai ruo na nĩcio iragiria kĩrathimo gĩaku gĩgũkinyĩrĩre ona nĩ harĩ ũmwe wanjinũrire wa kanitha ya 44 no ngĩkira niĩ nĩ ngiraga arĩgete tatatata kũrĩte maitho ndathekire ngĩra Ngai thengia wĩkaga ndũkanaigue thĩna ti kwĩyũrĩria tũtangĩhota kwĩyũrĩria no moko maitũ nĩ mohe nĩ kiugo kĩa Ngai rũrĩmĩ rwitũ nĩ ruohe nĩ kiugo kĩa Ngai Bwana asifiwe sana meciria maitũ tũtigũikara hau tũtinde tũgĩcirania haha tũmũrorana atĩ haha na Nancy Wanjikũ na Wanjirũ wa Njahĩ twĩna wĩra ũngĩ tũngĩruta Bwana asifiwe sana andũ magimarire ũhoro-inĩ wa wĩra wa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũrĩ ũhonokio-inĩ ũcio wa gũikario ndũkae kwĩhia wĩ thĩ wĩ kũraihu watua gũtuĩka mũndũrũme ndũtuĩke mũndũrũme ki ũkenie Ngai watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki rũrĩmĩ rwaku rũmenyerere mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria mothingu atĩ nĩ mũrathime kĩrathimo kĩu nĩkĩo Ngai arenda kũrekereria akorwo nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra kĩrathimo kĩu ũhote kuoha rũrĩmĩ rwaku na ũruohe na meciria mothingu na ciĩga icio wacigĩrĩra haha metha-inĩ ciothe nĩ ũkuona nĩ iratwarana meciria mothingu reke magũtongorie no ithuĩ twaragia ndeto itarĩ cia ũthingu na tũgatongorio nĩ meciria ma waganu Bwana asifiwe sana
meciria ma waganu nimo matuyurite nĩmĩ cia waganu nĩcio tuyũrĩtie tũnua ngoro cia gũthugunda ũru na ngoro ciĩna irema nyingĩ nĩcio tũtitikanĩtie. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩra ũrĩa werĩire Ngai nĩ ũrĩmũrutagĩra na rũrĩmĩ rwaku mũrutĩre. Mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtĩire Ngai na rũrĩmĩ rwaku uhingie. Bwana asifiwe sana. Ciĩranĩro iria wĩranĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ũkĩamũrwo wĩ mũtungatĩri cihingie. Ũrĩa woigire nĩ ũrĩkaga ĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Hingia ciĩranĩro cia Ngai. Nĩwe ũĩ maũndũ marĩa wĩohete namo rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Nĩwe ũĩ maũndũ marĩa rũrĩmĩ rũkuohete namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tarĩria rũrĩmĩ rwaku. Ũrũrie rũrĩmĩ rwakwa. Wendaga gũcina wĩra wa Ngai ũthire wĩke atĩa? Wendaga gũcokia wĩra wa Ngai na thutha wĩke atĩa? Wendaga gũthĩnia bamĩrĩ yakwa rũrĩmĩ wĩke atĩa? Wendaga ũteithĩke na kĩrũrĩmĩ? Rũrĩmĩ ũcukanaga nĩkĩ? Ko ũtarĩ mũhonoku rũrĩmĩ rũrũ? Rũrĩmĩ ũrumanaga nĩkĩ? Ko hanaga atĩa rũrĩmĩ? Tathomera rũrĩmĩ rwaku. Rũrĩmĩ rwakwa nĩ kũigua iguaga ũgĩakakanwo nĩ kwaria? Ndũngĩtumia. Rũrĩmĩ rwakwa nĩ kũigua iguaga ũkenete rĩrĩa ũrarumana? Rĩrĩa ũretana ciugo nditũ. Rũrĩmĩ rwakwa nĩ gũkena ũkenaga rĩrĩa ũrehĩta mĩhĩtwa na ndũrahingia? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwakwa waragia maũndũ ma matũhũhũ nĩkĩ? Rũrĩmĩ rwakwa ũiganagĩrĩra igenyo nĩkĩ? Rũrĩmĩ rwakwa ũcambanagia nĩkĩ? Rũrĩmĩ rwakwa ũhenanagia nĩkĩ? Ndũkĩre Ngai akũhonokerie rũrĩmĩ. Githĩ ti rwaku? Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwakwa wonire biũ wage gũtĩithia Ngai na mĩario yaku. Rũrĩmĩ rwaku-rĩ rũrenda kũrũrutithia wĩra ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũtĩithagia Ngai? Kana ũgũconorithia rũconorithagia maguta ma Ngai? Rũrĩmĩ rwaku-rĩ nĩ rwambararithagia Ngai? Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa ndaruta mũritũ mũno nĩ wa ciana. Nĩrekei ndĩmwĩre aciari, hoerai ciana. Hoerai ciana. Ciana cia andũ arĩa thaithi Ngai nĩcio iraingatwo mathukuru. Ndiagĩte ciana ũmwe ciana 10. Ũcio araingatwo nĩ kĩgongona kĩa gayism, ũcio araingatwo nĩ kĩgongona kĩa lesbianism, ũcio araingatwo nĩ mihadarati, ndawa cia kũrebia. Nĩ mũkũigua mawĩra macio. Bwana asifiwe sana. Soon and very soon. Ti wĩra wa tũhũ.
arĩria rũrĩmĩ rwaku. Tondũ nĩ rwarĩtie maũndũ maingĩ mũno maritũ. Na wĩyonaga wĩ mũndũ kũrĩ? Haiya, wĩ kĩndũ hatarĩ. Nĩguo maandĩko moigaga atĩ rĩrĩa mũkeyona mwĩ kĩndũ kũrĩ, wĩ kĩndũ hatarĩ, Ngai amũrathime mũno. Ngai witũ amũtungate mũno. Na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Ngai arorĩithia nĩmĩ citũ na Ngai arorĩithia rũrĩmĩ rwaku. Tareke tũigue ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũirĩtu nake wa Jefitha megũcokanĩria na ithe. Thĩinĩ wa tiriri bũrũri 11 Uamuzi kwa Kiswahili, kwa Kimombo ni Judges. Nake mwari akĩmwĩra atĩrĩ, baba, kuona atĩ nĩ watumũrĩire Jehova kanua gaku, ũkĩmwarĩria nake agĩkũrĩhĩria harĩ thũ ciaku, ciana icio cia Amoni-rĩ, njĩka o ta ũrĩa ũhoro ũrĩa woimire kanua gaku watariĩ. Agĩkĩra ithe atĩrĩ 37, reka njĩkwo ũndũ ũyũ, ndekereria ihinda rĩa mĩeri 2, nĩgetha njehere ngacange irĩma-inĩ, ngarĩre ũhoro wakwa wa kwaga kũgũrwo, ndĩ hamwe na airĩtu a thiritũ yakwa. Rũrũ rĩu nĩ ruo rwa mũruto wa igongona, ta rũrĩa rwarĩ na Isaka. Isaka nĩ oririe ithe atĩrĩrĩ, baba, ici nĩ ngũ cia gũthiĩ gũcinĩra Jehova Ngai kĩgongona. Gaka no kahiũ ga gũthĩnja, na no gũthiĩ tũrathiĩ baba, nĩ tumire mũciĩ. Mbũri-rĩ ya kũrutĩra Jehova Ngai igongona ĩkũ? Rũrũ nĩ ruo. Ibrahimu akĩrora Isaka, atĩ reke thiĩ ngacangacange, tondũ ndangĩhota gũikara thĩ, ndangĩhota gũkindĩria. Bwana asifiwe sana. Ngacange irĩma-inĩ, ngarĩrĩre ũhoro wakwa wa kwaga kũgũrwo, ndĩ hamwe na airĩtu a thiritũ yakwa. Hĩndĩ ĩyo ithe agĩkĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre. Nake agĩkĩmũrekereria ihinda rĩa mĩeri 2, nake agĩgĩthiĩra mena airĩtu a thiritũ yake, akĩrĩrĩra ũhoro ũcio wake wa kwaga kũgũrwo kũu irĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo kwaga kũgũrwo ũhoro ũyũ nĩguo wekĩrĩirwo mũno, tondũ mũirĩtu egathirange ndaitangaga ũirĩtu wake. Bwana asifiwe sana. 39, na gũikinya atĩrĩ, atĩ mĩeri 2 yathira, agĩcokerera ithe, nake akĩmwĩka o ta ũrĩa ũhoro ũcio oigĩte watariĩ, nake ndonanĩte na mũndũ mũrũme ona ũrĩkũ. Naguo ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka mũtugo wa kũrũmĩrĩrwo nĩ Aisiraeli. Na haha he kĩũria mwanjorĩtie na ndiacokirie, nĩ ndakĩririkana. Naona nĩ ndĩ memory njega, atĩ airĩtu a Isiraeli mathiage mwaka o mwaka kũririkana mwarĩ wa Jefitha Mũgileadi, makamũrĩrĩra mĩthenya 4 thĩinĩ wa mwaka mũgima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia ariũ na ithe witũ, na mũhingĩrie Jehova mĩhĩtwa yake ĩrĩa mwĩhĩtĩte, na ndũkae kũgarũrania mwĩhĩtwa ta mũrata ũcio wakwa. Akiuga nĩ ndĩkaga ũndũ mũna, akiuga ningĩ Ngai nĩ amwarĩria ngarĩkaga ũndũ mũna kũndũ kũna. Tiga kũgarũra mwĩhĩtwa. Ngai witũ nĩ Ngai, na ndacenjagia kana akagarũrũka. Na hau nĩho twĩtanagĩria na andũ matua, na ndũkanathũkio meciria nĩ mũndũ, tondũ matua marĩa watuire ma kũrũmĩrĩra kĩgongona nĩwe watuire, ti mũndũ wa gũtuĩrĩire.
Ndugathukio ngoro yaku ni mundu we muthuri uyu we mutumia uyu tondu matua maria watuire makurumirira kiugo giki kia Ngai niwe watuire ni ndiracoka ndita ujuke gukuhundurira iguru. Bwana asifiwe sana. Matua maria watuire makwihokekaga na kuhingiria Jehova mehitwa yake niwe watuire, tiga gukanio ni mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩmĩ rwaku rũihũrĩte mĩhĩtwa ũtahingĩtie. Rũrĩmĩ rwaku rũihũrĩte irema. Mathaga maya tuoka kũhumbwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndwĩhumbwo. Tondũ nĩũroneka wĩna kameni. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Rũrĩmĩ rwaku tiga kũrũtitikithia njuku, rũthũũro rũmena. Tiga kugaithĩrio rũthũũro nĩ mũndũ. Tiga kugaithĩrio rũmena nĩ mũndũ. Tiga kugaithĩrio ũndũ ona ũrĩkũ nĩ mũndũ. Ko ũtarĩ na meciria maku ma gwĩciria we, ndwĩcirie kerĩ. Wĩre Ngai nĩ ngwenda ũndongoria rĩwe. Tondũ gĩthiri andongoria ndenginyia. Na nĩ andongoria ndenginyia. Ndutongorio ni Roho Mutheru wa Ngai toyo watongoririe Jefitha. Ati Roho Mutheru wa Ngai akigĩa hamwe nake. Akigĩa na mwĩhĩtwa wa kwĩhĩtĩra Jehova Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arokũrathima mũno. Tũrĩ kũrĩ athuri ndigire njatha-inĩ. Na nĩ ndĩmerire ndahota nĩ ngũka. Ndahota nĩ ngũka. Na ndaremwo no ngũhurũka. No ndacoka ndaririkana wĩra ũrĩa wĩ mbere. Na nĩ waku na nĩ njĩrĩte Ngai na rũrĩmĩ rwakwa. Ndeithia na ũhotithie na ũndũĩrĩre wĩra-inĩ ũyũ. Maguta maya Mwathani nĩ ngwenda makorwo me difference na maguta marĩa mangĩ ndanathondeka. Na nĩmo hĩndĩ ĩyo ũhũrĩtwo mbara ũgaikio nginya ngundi kanua, ũrutagwo kĩrĩa ũrameria. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ikarĩirwo thĩ wega mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo cirĩirwo wega mũno. Nĩguo maguta namo mathakarire. Marebebana kwebebana. Bwana asifiwe sana. Nĩguo rairia andũ ngoro mũno. Tondũ ũrĩa marenda ndũrenda. Na ndiĩkagwo ndũngenia andũ. Onao. Haiya. Nĩ ũgwetangĩrĩra. Tondũ ndĩ mwĩhĩtwa ũrĩa ndĩhĩtĩire Jehova Ngai. Ndĩ mĩario ĩrĩa njarĩtie igũrũ rĩa wĩra ũrĩa Ngai ahete. Nawe mĩatũro ũgatũngana nayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ aromũrathima. Inyuĩ mũrakirĩrĩria nginya mathaa maya. Ngai ũyũ aromũririkana. Ngai ũyũ aromũtũria wega-inĩ wake. Na Ngai arotheria nĩmĩ cianyu. Na mĩhĩtwa yanyu mũhingĩrie Jehova. Bwana asifiwe sana. Meciria maku nĩmatige gũthũkio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngoro yaku nĩtige gũthugunda maũndũ moru. Ũrĩa twathomirie ũhoro wa Mika 2. Mathugunda moru tigana namo. Ngai arogũthereria rũrĩmĩ rwaku mũthuri ũyũ. Ngai arogũthereria rũrĩmĩ rwaku mũtumia ũyũ. Jefitha arĩ o mũndũ. Na aciarĩtwo nĩ mũmaraya.
ndukae kwĩira wĩcingo matha, ndukae kwĩira wĩcingo batha, ndukae kwĩira wĩ mũtumia wa ndigwa kana wĩ mũthuri wa ndigwa, ona wathinĩkanio kĩgongona-inĩ ndukae kwĩnyarara. Thinĩkanio ũmenye wĩ mũndũ wa bata tondũ nĩ ũretigĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũretigĩrwo nĩ mũndũ mũnene, nĩ mũndũ very prominent ũthamaki-inĩ. Hallelujah. Ũrutani ũrĩa wĩ rũrĩmĩ-inĩ waku ũrutane, ona wanyũrũrio na warumwo ũrutane. Ciana cianyu citikũnyarirwo nĩ ndamathia. Ciana ici cia atumia aya masingle mom nĩ ndathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai ũyũ aromũtoranĩria, na Ngai amũhotanĩre. Ngakena na ngagoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkũhe gwĩtĩkĩrĩka na kũhe gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, tũgakorwo tũkĩnyitanĩra mathaa maya. Nĩ mathaa gũkũ nĩ gũtuku mũno. Ngai akũrathime. Arĩa nao kwa warĩ mũthenya, ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku, na ndũgetĩkĩre kũmenerwo Jefitha waku, ndũgetĩkĩre kũmenerwo mwana waku nĩ mũthuri ũcio ũrakũhikia. Akorwo nĩ arakũhikia nĩ akũhikia na mwana na atĩe mwana ũcio arakũrire aciarĩtwo no mũndũrũme. We no ke mũcerere, kwanja we arokire mũcerere. Nĩ athuri arĩa matahotaga kũgũra diaper moyaga ready-made. Ameni athuri. Bwana asifiwe sana. Ndũkanyagarirwo Jefitha waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ amwĩke wega. Menyerera rũrĩmĩ rwaku rũtikae gũtũma wage kwamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ eharĩrĩirie kũrekereria andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa twatinda nao kũrĩa njatha-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ arĩa mekumĩte 44 na makanitha kũngĩ kũndũ gũtiganĩte, Ngai amũrathime. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtĩa maguta maya ma gĩthiri ũyũ wa nding'ũri, na no magũtware kũraihu ũngĩmaiyũkia. Maguta ũtatĩĩte matingĩgũteithia, no maguta ũtĩĩte nĩ makuohoraga. Ngai akũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Sunday nĩ tũgakorwo na service iyo ya anointing service kũrĩa njatha-inĩ, na Ngai nĩ egũtũhotithia, na Ngai nĩ egũtũteithia, na no ngĩna mũno tũkĩnyitanĩra na inyuĩ na tũkorwo tũrĩ hamwe mũno. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndona Lucy Matheri, Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũcerera our mom Reverend Rachel mwĩna Kesia na Chair Lady Helen Njoki. Ngai amũrathime mũno mũno. Twatũngana nao ngĩingĩra nao makiuma, na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkua mũrigo ũcio wa mamu wanyu, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na o ũguo mũrĩ, Ngai amũtware kũraihu, na mũrute wĩra wa Ngai mũtarĩ na guoya, tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga. Mũmenyerere nĩmĩ cianyu, meciria manyu na ngoro cianyu. Na ũngeithĩrie Mr. Matheri mũno, na my friend Dauphin Nduta Matheri na Waruiki na Kamamu kau. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru, wĩ otheragia nĩmĩ citũ citherie,
nĩ ũratucukĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ nĩme ici citũ. No tũrekere Ngai, tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene ũhoti, tũrekere mwene hinya, na ũthambie nĩme ici citũ nĩgetha igũteithie na ikũgocithie. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndatheria nĩme ciao na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai, maũndũ marĩa ũratũcukĩra nĩ tondũ wa rũrĩmĩ, tũrekere. Nĩguo nĩtwĩkĩte, nĩtwarĩtie, nĩtugĩte, nĩtuohete, tũrekere. Nĩme citũ ti cia kuoha, nĩme citũ nĩ cia kuohora. Rũrĩmĩ rwakwa ti rwa kuoha, nĩ rwa kũrathimana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ũtungata wa mũthenya wa mũthĩ moko-inĩ maku, na tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie Ngai. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mekũruta sadaka, kũrĩ arĩa othe mekũruta gĩcunjĩ gĩa 10, kũrĩ arĩa othe mekũruta sacrifices cia mĩthemba yothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na tondũ wĩ Ngai, wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata.